Kĩgomano kĩnene kĩa ũrũmwe wa mabũrũri gĩa kwarĩrĩria ũgarũrũku wa rĩera gĩa COP29 mũciĩ-inĩ wa Baku bũrũri-inĩ wa Azerbaijan kĩrehete hamwe ajumbe makĩria ma 30,000 kuma mabũrũri matanyihĩire 200 thĩinĩ wa thĩ na itanya rĩa kwarĩrĩria mathĩna marĩa marehanĩte na ũgarũrũku wa rĩera. Ujumbe wa bũrũri wa Kenya kĩgomano-inĩ gĩkĩ ũtongoretio nĩ Minista mũnene Musalia Mudavadi akĩrũgamĩrĩra President Ruto magĩteithania na Minista wa marĩa matũrigicĩirie Aden Duale. Gĩikaro kĩnene kĩa atongoria a thirikari gĩgĩtwarithio ũmũthĩ Kenya kũnyitanĩra na mabũrũri ma Afrika kũhũranĩra agenda yao nene ĩrĩa nĩ kũhinyĩrĩria mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ kũhingĩrio ciĩranĩro cia kwamũkĩra kĩgĩna kĩa ũgarũrũku wa rĩera. We are rooting for what you would call a re-engineering of the financial architecture so that it can be more friendly, so that the polluters pay more and those that are suffering the consequences of the effects of climate change can also be compensated. Our global economy, supply chain shocks raise costs everywhere. Decimated harvests push up food prices everywhere. Destroyed homes increase insurance premiums everywhere. And this is a story of avoidable injustice. The rich cause the problem, the poor pay the highest price. Mwaka ũyũ wa 2023 gĩtarũ kĩa Afrika nĩ kĩgĩte na ihũra rĩa ikuũ itanyihĩire 23,000 kumana na mathĩna ma ũgarũrũku wa rĩera ta ng'aragu na mĩiyũro. Gũkũ Kenya mĩiyũro ika nĩ ĩcũngĩrĩirie ikuũ itanyihĩire 200 na wanangi wa indo cia mamirioni ma mbeca. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.